Mweri ni wetatu mwaka-ini yuru kuma riria cukuru ciahingirwo kurumirira king'uki kia murimu wa COVID-19 kugumira bururi, arutwo ni mathirwo kuinuka micii-ini magathomere kuo niguo kugiririria gutamba kwa murimu ucio. Na gukinyiriria nginya riu macukuru matiri mahingurwo na merĩgĩrĩirwo gukanahingurwo mwaka turorete, wona mibango na mitaratara iria ikirirwo ni thirikari yathingatwo ni macukuru macio. Undu uyu gitigite arutani aingi a macukuru ma muthingi aria mandikitwo ni bodi cia macukuru macio gutigwo mahinyĩrĩrĩkĩte, kuona ati matiamukagira mishara ta aria mandikitwo ni ruhonge rwa TSC oro mweri. Mwena-ini wa Kirwara gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga turacemania na gikundi kimwe gitari gia gĩthirikari kĩoĩkaine ta Kimani Mumbi Foundation, kiria gicokanĩrĩirie arutani aria mandikitwo ni bodi cia macukuru ma muthingi na cukuru cia nathari kuma zoni-inĩ ya Gatanga. Na haha mutongoria wa gikundi gĩkĩ niwe Anton Kimani wa Mumbi arahe arutani ucio mwihoko wa uturo na kumera ati gikundi gĩkĩ ni kimaririkanĩte na ũteithio wa irio. Kuma hau gikundi gĩkĩ gĩgĩthingatithia mawatho ma murimu wa COVID-19 kiracemania na gikundi kingi kia arutanio ta acio kanitha-ini ya Gatoleki ya Gatura na guku Tana no ta ucio. Kuna hata mmoja ashatufikiria tangu huu ugonjwa wa COVID-19 uanze, sisi kama walimu ni kama tumesahaulika. Muthia-ini maracemania na arutani a zoni cia Kihumbu-ini na Ithanga kuria maratugwo na ũteithio wa mitu ya ngima, ngano, ucuru na thabuni wa kuhura nguo. Arutani acio matongoretio ni murutani wa kirathi gia ciana iria ire mawathe cukuru-ini ya Gatonyo niwe Samuel Thuku wa Mwaura, maracakaya gukorwo magumeirwo ni thina kuona ati aingi ao matire na mishara, akiuga mathomithitie makiria ma miaka 15 na matire magia na mweke wa kwandikwo ni thirikari. Mathema tukotokera maite mingi muno ri ni gutuiga kumeka yothe 15 mwa twandikirwo ri tutura tukaheo wira na musa tutokera mbosera kampusera kanini na ume 15 tawa service ya wira ri atuna kandu ari ukinyani save ndari hirwo ri thukana mandu tukamata maikimo makiria. Nake Wambui wa Njuguna mutongoria wa arutani zoni-ini ya Gatanga na Muruna wa zoni ya Ithanga niwe Veronica Ngina moritie thirikari kuririkana arutani na makiria aria makoretwo mandikitwo ni bodi cia macukuru kwa ihinda iraya na njira ya gukorwo makimandika. Kwina arutani aingi muno maikarite nja amwe makiria ma miaka 10. Arutani gukoragwo na thina ni undu muru tondu ona maita maingi nio mateithagiriria aria angi no kahinda-ini gaka riu nio mena thina. Nitukuria thirikari iririkane arutani acio mandikitwo ni aciari. Ihoya riri ni rihinyiriirio ni Kimani wa Mumbi akiuria thirikari ibatie kwandika arutani acio aria mandikitwo ni bodi cia macukuru macio makiria ma miaka 7, 10 kinyagia miaka 15 niguo makenererio urutani wao. Kuri arimu makoretwo gwa kahinda ka miaka 7, 10, 15 magithomithia macukuru-ini mari arutani a bodi matire ma absorb ni thirikari na miaka yao no irathie mahinda no marathie ni matuike a kuririkanwo magiotuika maririkanwo nigetha mate gukenera maciaro ma wira wao mari anini. Ngiribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.